tuonire muthuri ucio agaruruka uguo akigaruruka thio SYMO tukionaga uguo uguo maitho uguo tukionaga uguo mundu yaga icembe riake uria ungi ari kou tukiumiraga muthenya umwe ni ndagereire barabara iyo na Ngai ni endire kunyonia uria daimono ciekaga nigetha iguithie ngari niguo na ndakwira ndaingiriro nyamake mahaha ngari cia guthie na ikuru nisani tugithie twakinya o hau ri ni ndonire o mundu o haha turiganetie ri ambia gwika tucarakasi tuingi withwa gwika atia kiriguo uyu kariki kia munyita arimaga gikuota koguo ekare ararima na thiko inya igathira gwiciria gucagia Bangi akona kuota igana 50 by 100 Bangi ni rejihagia kindu gwiciria onaga neke nini na agekaguo amenyi na cianangi mirimu iwe iragwetha no riu tareke ngwiraga kaundu karia kamaketie muno andu marenda atiriri arikia kurwara hau ni warenda kwambiriria gwika maundu arikia kurwara atarwarite ri ndare na shughuli no arwara ri akambiriria karugano neke twambiririe kuhinga maundu maya matari maroka Ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na umuthi ndirenda kwareria aciari ndio kana aciari ne ciragicokire kuma midterm ndimuririkania ati ndina mafuku ndiramwenderia makuma kwa Paul Comfort Logistics na tariu mwana waku arathoka thukuru ri taja nake umuria atiriri ni subject iriku wiguaga ta utaranyita wega kana ni subject iriku hindi urari thukuru uronire utana perform wega muno nigetha udeal nake kwa ihinda riri waria na muthuri wetagwo Samuel Kimani na waria nake gwiciria ena the best resources iria ungihota gukorwo ukigurira mwana waku nigetha ahote gu perform wega mathomo-ini make na kigeranio-ini giake na ena mafuku ma mithemba yothe mafuku maria ungikorwo gibatara mafuku ma subject ciothe ma primary na secondary schools aikorwo wina mwana waku ni candidate no kone ukorwo agikarira kigeranio mwaka uyu kana ona uyu ungi ni wega ukorwo kimuhaririria tene ukuhura na beno ya Samuel Kimani 0725 268 660 ndimishokereria ringi 0725 268-660 na gitumi kiria giatuma nyambirire na advert ya mundu gwitwo Samuel Kimani ni tondu ndina mutungatiri ndina Apostle Mary Gatemi na ni ndungata ya Ngai na Samuel ni mushirika wa Apostle na by the way muthuri ucio ni akwendete muno Samuel muno nene muno muno mwathani arogocwo nginya gatuma ndigo kaigoragwo na guku lundo riu muno ndendaga ndungihota kwienjani njira ndungihota kwienja no pole pole uguo no aria macera kanitha-ini ri nio mamenyaga niguo niokire guku na kugathiriria muno na akinjira wakite cathedral kuri othaya na akinjira ria kwenda njoke ku na ihinda ria kinya ni ngagiuka wetereirwo muno SYMO niguo othaya ri ai ndirakurire wi mweterere ihinda ria Ngai ria kinya na ihinda ria Ngai ria kinya no ndakurire uge mbere niguo nigetha twiko twakuhariye tuguku niguo tuiganona utayo ngatoka una timu yako na muke na timu na nigetha tugikora kaundu gakorwo gekega niguo nigetha na ndutha matire ni manyitaga ndugeni wega koguo urendwo uke ona ndaigwo na Thursday makugweta ni okay tondu he ciama ciarahirwo Ngai akurathime amen no kwa andu aya no ne tukwarangia twakinya hau mbere ni barigiro ciama we akabatira ni bacoka na no iri uri matira ibiri ndio kana mari 10 na iri kana 10 na 10 mahonirie mango mahonirio 10 omwotu ndio acokire gucokia ngalo ocio na wacio macokagia ngalo tiga itange magweta na maritwa ri
Nĩ mona maũndũ mega. Ndirakwĩrire ndĩna gĩtambaya kĩa nguo kĩa Senegal nĩ kĩrakinyire ndakwĩrire gũka. Madam nĩathire na aracoka. Aracoka kinya bũrũri ũcio. Mbeca iria ciothe arĩhĩte nyũmba ya gũkoma. Aracokeirwo na mbaca cio. Okay. No. Niu na ndire ciragĩmũria no tondũ ararĩ mũmaku. Nĩ kĩama. Na aroka arakĩra kĩama kĩu kũrĩa Othaya. Nĩguo. Na maũndũ SYMO rĩ. Ngai ekĩte maũndũ manene. Ndungata cia Ngai tigarĩ o harĩ andũ mendaga tarĩ tũrũgano ũguo tarĩ kũmahũthia ũguo rĩ. Ti kĩndũ gĩa kũhũthio tondũ arĩ kĩndũ kĩmwe SYMO andũ matamenyaga. Nĩguo. Ndungata ici wonaga kana nĩ ndathime kana ti ndathime o ũrĩa cirĩ rĩ. No andũ acio SYMO matikomaga toro mũingĩ. Okay. Kũrĩ ũtungata maita maingĩ. Kũrĩ ũtungata nĩ maita maingĩ. Kũrĩ mũndũ ũthiaga gũthoma akamenya Biblia yugĩte ũũ na gwĩkagwo ũũ no ibuku tũgũthoma rĩ no ũmũthĩ tũgwĩka. Rĩu ũcio nĩ ũtungata mwanya. No nĩ kũrĩ motungata mangĩ ta ma ũigua metagwo ma apostle. Nĩguo. Ti mahũthũ. Nĩguo. Okay. Tondũ nĩ ũkũhoerwo mũndũ ũmũthĩ SYMO. Na thikũ igĩrĩ wage gũkoma. Tondũ ũraririkanio nĩ Ngai wĩra ũcio ũrambĩrĩirie rĩ. Nĩ ũrabatara mahoya maingĩ. Rĩu mũtumia ũkũhũragĩra thimũ ũngĩũka ĩ. Aranjĩra nyoka gwake icemanagia tarĩ mũcemanio. Nyoka dinoho agana ndũ. Ucio kĩrĩma monitoring spirit. No rĩu rĩ. Nĩagoka nengere apostle mĩrĩ wĩra. Ũkũme nyoka. No kerwo ndarenda kũmenya kana no ũkũrũme. Kana ũrĩa kana nĩ ũnyuaga. No thigũ kũma nyoka ĩkũrũme apostle. Ndũgĩ ndĩngĩno matondũ rĩu rĩ nĩ ngĩhetwo hinya ũcio wa mwathani. Rĩu ndũgũthiĩ ũkoma nyoka rĩu nĩ kĩroho yani. We are on a life ona rĩrũ raya ndarĩ gũkũ. Okay. No ũkĩmũteithia SYMO rĩ. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ta he mũndũ ndĩronire mwandĩkĩte hau atĩ SYMO nĩ wega na mũrathimwo mũno inyuĩ mwandĩkĩte maũndũ ma goro maũndũ na mũgakiura muonete Ngai. Nĩ ndona andũ marĩtie. Nĩguo. Na nĩ ndĩramerire mũndũ aringĩrwo ciama nĩ athiĩ na mbere kuga nĩ onete Ngai. Tondũ andũ SYMO nĩ monete Ngai. Na nĩ njũĩ andũ a Ngoma matingĩkena nĩ ũguo. No andũ nĩ monete Ngai. Nĩguo. No rĩrĩ. Harĩ mũndũ ũmwe tu ndoni andĩkĩte tondũ hau ũguo ĩ. Akaona ta twaragia o ũhoro wa mbeca. Okay. Na ndiũĩ mbeca iragĩgũthĩnĩria kĩ. Ona ũtungata ndũngĩtungata ũtarĩ mbeca. Ndũngĩhota atĩa. Ndũngĩhota ona caitani ngwĩciria mawĩra make rĩ. Arutaga ona mbeca. Tondũ no marĩgĩkĩra ngari magĩthũkia andũ. Ona ũrĩa njũragia nĩ atĩ. Tondũ nĩ njĩkaga ng'ano ici rĩ. Na mũndũ agoka haha akauga ndathire kwa mũrogi. Mwa mũndũ mũgo one. Ngĩrwo ndĩmũtũmagĩre 50 o mũico wa mweri. Bas. Wewe nĩ ũrĩwetia mũndũ mbeca. Actually. Aca. SYMO mũndũ nĩ matige gũtua ndungata cia Ngai cikaraga aido. Etereire thimũ ya. Etereire thimũ wa mũkĩre. No na maũndũ maku. No nĩ kũrĩ andũ marĩ heshima. Ta thuri rĩ. Anga nĩ hetwo favor kũrĩ athuri. Nĩguo. Athuri discipline yao rĩ. Kĩrathi kĩa igũrũ. Mũndũ arakwĩra apostle nĩ ndagũtũmĩra gĩkombe kĩa maĩ hau. Agacoka rĩu akarehe karũgano. Akauga kũhana gwitũ nani hano njohetwo. Mũndũ ũcio rĩ nyambagio gũcokia message icio kana ngahũra thimũ tũkahoya nake. Tondũ nĩ ambirie atĩa wabici ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Na nĩ tũkwaria ũhoro ũcio mũthĩ SYMO nĩgetha andũ aya rĩ matigakuye atĩ tarĩ o gũikara ũguo twoyage thimũ. Nĩguo. Nĩ ndũkanguye ũguo. Aca ndirĩ mũhũthũ ũguo atĩ wa gũikara thĩ kuoyaga o thimũ atĩ ũhũrage thimũ na niĩ njoyage. Thimũ mũndũ nĩ oyaga ya mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ apostle nĩ akuoya ndagĩka 30 rĩ. Onawe menya ndagĩka icio 30 ona kwa mũtarani ndũngĩthiĩ ũguo. Nĩguo kana tiguo. Very true. Ndũngĩthiĩ kwa mũtarani. Na nĩ Kenya ngũre SYMO kwaria na mũndũ ũguo rĩ manjĩraga nĩ ũrĩa njiguĩte. Njohokete. Njiguĩte wega. Ona ũguo ngũigua nginyĩte mũico nĩ ndatiga gũkinya mũico. No ĩkaga atĩrĩrĩ na reke tũmere ũndũ nĩgetha ndũgatinde ũkĩandĩkwo hau tarĩ kaũndũ ka hitho-inĩ. Nĩ wega gũtũmagĩra ndungata ya Ngai
ukamenya ndenda kuri na ndungata ya Ngai ndagika 30 neke ndume gikombe kia mai kana office iyo aikarite ri aikarite tu oyage thimu ni uru niguo koguo no ningi tukiriona namba njega SYMO ya andu ega na meruteire muno guka kanitha niguo na SYMO andu ni monete Ngai niguo na ni monete Ngai na nyendaga kwambiriria hau to niho Saitani atangienda niguo na hau niho nyendaga kwambiriria ati andu SYMO ni monete Ngai amen mutumia omwe nie angenetie muno ati aiguire ni akwenda kwa mbere yaritie na ndungata ya Ngai ambe anyitirire ndungata ya Ngai ahutie ngoro yake agacoka akenyandikira message akinjira kana gakomete thibitari nake ni karatani gakegarura gagatwika papo tondu gagiciarwo hari uria kagire gwika atia kurira wega mekie mwe kia kuhinguka koguo metereire kana gakue ri twahoya nake ri kana ni kega na ni kararitwo mbeca na tinini ni nyingi muno na Ngai ni arakahonirie niguo riu ri mutumia ucio ndanaikara ona Nairobi ona kuhanete uguo arokirio kurio thaya kuruta wira Wednesday ithe maundu macio ti mega koguo kwina andu anini mahete Ngai gitio na nginya na benwe ngiri ni turendehe Ngai gitio niguo ni tukoragwo na mawira ma kuruta ndungata cia Ngai urenda kunjira SYMO Ngai ndangihe wira uguo njikarage hari uguo nyendagie ta andu aria angi no kiheo kiu ri uhetwo ni Ngai ri ndurutaga wira tondu wetu ndukarute wira nigetha hote kuhoera andu na hari undu mwe mwathani anjirire njiri andu we wandikaga hau sarakasi we urandikite ati guku no horo wa mbeca cirario ona kwaganga wathie no utwara mbeca koguo tia gututwarithia gacera kau uguo ati weciritie ati kwa ndungata cia Ngai ni ugucirimiti na kuga uguo ona andu aria SYMO manyitagira wira wa mwathani nio monaga Ngai makiria amen na ona riu ndithe ndikire na harambe ona Biblia igigite ndukanoke mbere yakwa moko matheri ndugathi nyumba-ini ya Ngai moko matheri thiaga we nondu na andu acio mahota ku approach ndungata cia Ngai mbere onokite kanitha ithe ndikire nao athuri me hau uguo mokaga haro iru ndeu ndenda guke makuhe uhoro ndeu ndige gukuhenie niguo ukio sande uguo na kana gukinyo noko ni thathita-ini makwire atiriri kuma ndaingira kwa apostle miriri kanitha-ini ri Ngai ekite atia niguo tondu matigari ma wira wa Ngai ri SYMO ri marikuo niguo na Ngai no nginya erutire wira wake na nikio mwirora munene muno turenda kwira andu ri ni ati Ngai ni araruta wira wake ngoma akiendaga na atare tondu riu ri andu kon ni mage ndungata ciena hinya ri mangithie ku tete mundu ona kwaganga mathi matakire maundu marona kwaganga ngwiraga wathie ndarutirwo ni Ngai uhoro ucio ati haha uguo thithi ri niwekagirwo alama na alama yo niwekagirwo andu a Ngai onao ungikirwo alama ya guthie kwa mundu mugori ciana ciaku ire igaciarwo ni ciana ciaku ri ciambagia gukoci ciana cirarita kana andu akegu andu maroragana andu matwikaga akora andu a maundu maingi muno andu mathia gokona muiritu muthaka ni urendia kiravu ungitwiria thutha ni hari maundu mekikire no ni ndiragoca Ngai tondu andu maroka kanitha-ini ri ni marahota nginya kugeria kuruta magongona makuhora nginya andu ao niguo koguo mundu amenya Ngai ukataririo na nikio mundu kuhura thimu SYMO ri gutiganite ataukwo ni Ngai uyu no no wagirwo ni kuga atiri tondu ndona ndungata eno itagwo apostle miriri ndureke thie kanitha-ini ngone wega uria ikaga niguo ithe tiguo tondu we ndukiri ruraya ri ucio wi ruraya ni akuremwo ni gugiukai na ni arerireria guka na ndirahotai
no wewe gũkũ na wĩ Kenya rĩ ndũke wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra ndũke kamweri oro kamwe wikinya umenye Sunday kũ Ngai ekĩte ũũ Sunday no ĩngĩ Ngai arekire ũũ Sunday no ĩngĩ Ngai arekire ũũ neno ĩngĩ arutaga wĩra ũũ tondũ umenye nake Ngai SYMO ndũngĩmũtaũkwo ndũngĩmũtaũkwo ithuĩ tũikaraga harĩ Ngai o Sunday rĩ nĩ tũĩ gũtirĩ hĩndĩ twagaga kĩndũ nyũmba-inĩ ya Ngai twĩrĩirwo maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai ũkaigua kwĩrĩra ũndũ ũgeciria ũndũ ũcio nderi ũkotokaga no ũgakinya handũ kanina ta mĩeri 5 kona ũndũ ũrĩa nderĩirwo nĩ ũyũ nĩ werehe no mũndũ wothe ndakwĩrire mũndũ ũkoragwo ihenya-inĩ ndacemanagia na Ngai no mũndũ ũhoragĩra harĩ Ngai presence ĩyo yona yaharũrũka ya Mwathani rĩ onaga Ngai akarigwo andũ nĩ monete Ngai ciama cirarahirwo niĩ ona ingĩ itarakĩũĩ Wednesday kũrĩa andũ maumĩte Nairobi yaumĩtwo andũ magĩũka moka nginya thaya ona gũtuĩka nĩ marahĩngĩcania rĩu angĩ marĩ ũthaya rĩ angĩ marĩ Rũirũ ũthaya nĩ Wednesday Rũirũ nĩ Sunday rĩu niĩ ndaiguire nginya kĩeha tondũ tũrahũrĩrwo thimũ nĩ andũ ate kanitha murauga haha Rũirũ na nĩ Wednesday nĩ kũrĩa ũthaya naguo Sunday nĩ gũkũ Rũirũ tiga gũthiĩ ũthaya tiga gũthiĩ Rũirũ Wednesday Rũirũ nĩ Sunday ũthaya nĩ Wednesday andũ marauma gũkũ SYMO tondũ nĩ amenda kuonekana Sunday agwĩka atĩa agoka kũrĩa ũthaya no ciama iria irahĩtwo nĩ nyingĩ ndikahota gũgũtarĩria nĩguo tondũ no nĩmo nĩ gũtarĩria rĩu na ndatigire ũciandĩka ũkwandĩka ũgũtura wandĩkĩte nĩ ndatigire nĩ nyingĩ andũ nĩ monete Ngai na makona Ngai na njĩra nene nĩ ũkaigua no ti andũ othe kũrĩ mũndũ ũkaga gũthaka we mũthako waku twara kũrĩa ũkũtwara tondũ gũtirĩ gwa gũthakĩra kũrĩ mũndũ ũkaga atuĩte matua andũ maumaga gũkũ Nairobi andũ acio makoragwo matuĩte matua moka kuona Ngai na nĩ monete Ngai na angĩkorwo SYMO andũ mũndũ ũrarwarĩte mĩrimũ ta 10 mwĩrĩ ndarĩ nayo rĩ ũngĩenda gũgĩthondeka andũ matirona Ngai marona kĩ na nĩ ndatarĩirie andũ aya ngĩmera Ngai ũrĩa nguĩte rĩ ona ũngĩkorwo wĩna mĩrimũ ĩigana na ũkĩ ũtuĩte matua megokirĩrĩrie ndũkamĩigua mwĩrĩ-inĩ wa ũgekora nĩ yathirire tondũ Ngai nĩ ekaga Ngai akoretwo akĩrĩ mwega na arĩ mwĩhokeku mũthikĩrĩria na kuma kwĩrĩgana niĩ ndĩ ona Jesu na matua makwa no mega magũikara kwa Ngai nĩ tondũ kwa Ngai ndiokire nĩ tondũ wa kĩndũ ona rĩrĩa ndathiaga training ndaĩ na indo ciakwa kĩnina ciothe Mwathani koguo nĩ njũĩ mũndũ wĩna mbeca na nĩ njũĩ mũndũ ũtarĩ na nĩ njũĩ nĩ atunyanaga na nĩ njũĩ nĩ aheanaga nĩ njũĩ macio mothe nĩ njũĩ niĩ ngĩũka gũtiga wĩra ndagĩraga indo Uganda no karuta biacara piũ ndagĩraga indo Uganda na njĩrĩire ndĩ Uganda nona indo icio ciothe wagĩra no ngũcicina no gũcina nĩ kuga atĩrĩ nĩ ikũhara na nĩ ciaharire hatirĩ kĩndũ gĩatigarire tondũ ndeteria mũndũ rĩ mũrigo ndamũnengera wa wholesale rĩ akauga itiragũrwo apostle mĩrĩ na nĩ ndonire Ngai atĩrĩrĩ SYMO no ũrute biacara ũtarĩ na Ngai ũhare na no ũrute biacara no tonge ũtarĩ na Ngai maũndũ macio mothe nĩ ndonire na wagĩa indo icio ciothe rĩ Ngai ũyũ kũregete watiganire nake rĩ nake agĩre o indo icio ciothe o ciothe koguo rĩ mũndũ ũrĩa wĩrutaga kuga nĩ wega nona ũngĩruta kuga nĩ wega ona platform ĩno ũheaga ingĩruta kugaga nĩ wega ngoro yaku ĩkaga kũrakara nona ngatho nĩ ũcokagia na ingĩruta kuga nĩ wega ndigeciria atĩ nĩ kawaida no gũkĩna andũ aingĩ nona ũngĩruta ũguo rĩ Ngai athiaga
maundu maku mothe makinyaneirio niwe no riu kuna andu maenda gututhomithia opposite mundu roretie atiriri na kaundu kau ndiracokio hau kende gatherie wega SYMO tondu guku murario uhoro wa mbeca tutari mbeca ri ni hawerirwo kanitha ithiagwo na mbeca na geti ri ithukite kuria kanitha-ini niguo ikoragwo ihingure na ikoragwo ihingure ciothe no ni hari kindu andu aria nao matari mbeca matari SYMO ngwire ni mari woiru kengurute maundu mothe ndi moe niguo no ni tariu ndonaga getu ndari thi hindi imwe ndukanaiguire woiru mundu ucio wi kindu niguo nona niguo na kanitha-ini ungigakorwo thio kure mundu urenda kuheana tariu kwa andu meku mendete kundathima muno ni arenda kundura na nguo tariu he madamu ungi ndagitari kuria America ndona WhatsApp yakwa nyandikiire hena nguo irenda kundumithiria akanjoria ukwenda riu karaihana atia niguo riu tondu tu ri mundu ucio tawe uria kuhumba nguo kahunjie nayo no ramukira hotani ithe ti muria wagurire nguo hunjie nayo nona no andu aria mao matendete kuheana ri ni mari githirani muno SYMO okondu niguo na ni mari githirani tondu arenda riu mundu ucio ni gwitua ni kwigathiria regathiriria ni kwionania aca Biblia yugaga we oraheana makiria niguo ona no nguiga we enda guikara no thingu makiria we na wenda guikara kwa ngoma biu no tiga guka gututhenia page-ini ria turari uhoro ati uragia andu ati twari uhoro wa mbeca tutiragia uhoro wa mbeca ko tukeragia uhoro wa mbeca handu no magaikarire kweri no maikare uguo macokagira nyamu icio magakenio ni cio na ona maundu makire rimwe meri matatu umwe anjirire riu acio ambagiriria area ya mbere niguo agoka agacicokera ringi niguo atiriri twina maundu maingi muno mega matari o mbeca na ningi umenye mbeca icio no turacienda icio ratuhe uhoro wacio nicio igutuma tugure broti cia gwakira mwathani niguo na riu ndina harambe mweri 2 ni apostle Mary Gatemi na no ngukuhoya na mbai-ini ogwikirirwo hau ri niguo harambe ono ngiaga mbeca mweri 2 wone mbeca mweri uriku ndumira ono ngiciona mbere tuma tondu ndiraigua mwathani akinjira atiriri ona handu hau tukugia SYMO ri ni turavatara hakorwo nginya hena prayer center koguo no twende ona cia nyingaingi niguo nigetha tukaria na Ngai na tukona handu ha kwariria Ngai ha kuhoera na kwira mwathani ni turenda andu a Ngai makuone ndathomithirio horo cio Wednesday roho wa Ngai akiharuka kuta mbura ona mundu wothe inukiri akirite niguo twena nginya andu a thirikari nene itagukwirania nene moke maigue kana maundu macio ni mama no ni ndameririe atiriri SYMO niguo ndirenda kung'ang'ana nyone andu a Ngai nio mena ngari iria njega niguo andu a Ngai nio mena nguo iria njega niguo andu a Ngai nio mena migunda iria miega na buroti iria njega ona ni nderire mwathani Wednesday niwe woka guo nginya twetigira nyumba ino twaigua wikuo nio na ni nyongerera buroti cio ndenda kugura igire cia kanitha o heinya niguo nigetha o hagie nemo ya parking hamwe nemo ya kuhoera na kanitha-ini hario gwakwo kanona makiria niki tuonirie atiriri tukiuma hau nja ici ni ngari cigana ciaritwo haha tukira ni ngari 3 kana 7 tugiuka ngio ni ndu atiriri ici cie kirabu-ini ni cigana ni makari maingi ngari manene matungu ucuke wone mundu Ngai aragibatara mwiciririe tucenjie SYMO karu apostoli kukiri ngari ngitwarithagio ni andu a ngoma cietagwo Lamborghini we ni ucio ni na ndenda cigua na ndenda guciona Ferrari ni ndirona muhunjie na ngari teo ucoke we no ka hau gutuhenia ate andu a Ngai marario uhoro wa mbeca we tutigithie uhoro ucio ti mwega ningi ni we apostoli ni turenda mbeca nyingi wirite mundu uhoro wa mbeca Ngai-ini ri ni kumuteithia ramuteithia kumutaithia ini ni kumuteithia tondu waruta ni ndigagwo atiriri ni ndaruta gicunji gia 10 ri ona ndakurehera wi mutungatiri ri
no ukurathimwo niwe na riu ni ndiranegena niki wiora we ti uregenaga ni utarutaga aya oyo urandika haha hengecagia nere matarutaga wetiga gutuhengeca SYMO nake ngwire kaundu kamwe ka makitie niguo mutumia oyo wandehera mathina make manyoka mangorogoco manduma ne maundu maritu ona mangedinge kwira niguo ndungate no yerwe kahoe ri SYMO ri iwe kuhoyaga iri ndatheri ni uthie kirima-ini wikare thiku mugwanja coke winuke gwaku ukamenya kirio kuria nducoke tu na wira waku Munjovu ndakorire handu ati to platform we nake na ni mustaga ndigo kwira ni uriko okay Reule ni ndokete maguru ndiari ngari ni tene na ndete ni haha hetagwo atia ngweci ndaugo guo ni kumenya hetagwo ni Kenyatta Road Kenyatta Road ni hoto nda hostetwo ni tene we miaka eiganona riu ni njokete oguo ndoka na ngari cia andu makinguite okay akinya haria akiuga atiri muhunjia toro ni munanu muno ni ndete iyo no nyonaga ni githomo ke iguru athomithagia no ndo hi no mage kunyita niguo akiuga atiriri riu ni mundu ukwenda kumenya ri amenyaga na M-Pesa okay gucia no amumenya riu ndamuona akiuga ni ndwatheni ndimendete ni na to ndari muhunjia mukiguri ni ngaigua na kutheini ahengire ngirete hare no ngiona ri kwe muhunjia woka maguru kauma hare njona ngari yakwa andaririkana na twetirwo platform ino utaje kandi ukota nginya kwaria nikithingita mutumia ucio ngimwatiriri neke muhunjia uri arikie ni ndihoero haria tugikura ora mugwete toro ndagikirehe thina ne muhunjia murata witu ndi angenagia mu naragia ma ne pastor kuria ndaithagire ocio akiuga Ngai ni athoire muthini akwendwo no riu ni ngahengekai ndare mundu komwenda ngahengeka SYMO niguo ite kumenya ni githomo ngarutwo ni Ngai gikiritu gikiri no ni ndiarikitiga training yakwa wega akiuga yes na no rathi na mbere na OMC niguo yes ni ucio ni timundu wa ndumira ngiri mugwanja cia ranji ageka uguo ndio ndio unaki ukanyeka ndauga uguo ngauga atiriri Ngai umuja enanire ha kunana na nie nginya ndiri onaki tigiti ni andu amarihewa nie neke SYMO nie ndamenera ndaimono ya thina ndathire ngiciragia ndugucoka tuthie na guku twagethire na kuria igongona riakiri towe MC akoina gutondu ni mundu murathime ageka uguo wokoina uraina atia ni mundu wina indo nginya mbere ya andu ndakoragwo na guo na kiria arahunjia ri ni kiraingira niguo ni ndainukire menete muthenya ucio muno na no ko nawe no guo wikaga niguo no gukora wira waku ni gutinda kinegena ahunjia ni marathimirwo niguo ndona nga mundu ucio uma hau mutongu ngagwikaga tucabi uguo nganietire maundu mangitiguite SYMO nyuma na andu arathime muno no rugano rwao ri waruthikiriria kuria mundu umite SYMO ri na matigwitia very true araririkana kuria umite agakuhe rugano niguo ukaigua he na mundu ne umite handu niguo tigumwete yongi ni kuririkana eno ni uyu Ngai aigite haha niguo nawe nake ngwire we ko ni uri roho cio wa ndaimono ya kuonaga andu ta iya wiru to ni ya wiru ihithaniti uguo niguo ona ni ukuona mundu arugama auge ni ngwenda gwika kanitha-ini ugeciria ni gwetua aretua na ni kiundu githiini wake niguo endete kuheana na he mundu wete kuheana kanitha-ini SYMO na he mundu wete kugurira andu njohi nyingi muno kwanza ari fini atanai muno riu rekereria mawira ma mwathani ona mo marutwo no rekereria andu a Ngai ni ndireciria oro andu a Ngai muno ndirona ona ruti turakinya kuri andu makinyite politician ni andu arathime muno no andu mahoyagira Noah
nĩ atungatĩri nĩo mahoyagira atungatĩri rĩu no mũhoyagira nĩ ithuĩ twĩhoyagia tondũ tũtikĩrĩ na andũ a gũtũhoera kana maitacesa na mũganga ndegangaga koguo ũkoragwo arĩ wĩra mũritũ mũno SYMO nĩ ũgwĩka maũndũ manene mũno ũtakwanja ũraheo kibali nĩ Ngai no ũrĩrage nĩguo we mũhunjia nĩ ũkũrĩra maithori nĩguo ahunjia aingĩ marokire kũrĩa thaya mũndũ akanjĩra apostle hoyagĩra andũ mahonanie ndio mũrwaru nĩguo na nĩ mũhunjia koguo rĩu oka nake ethe teithio harĩ niĩ nona na nĩ wega kwĩtĩkĩra ũguo wĩna ndĩraconoka ona ndarĩ na rũgano nona koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ maroho ma wũiru meherie thĩinĩ waku eheria stress page-inĩ cia andũ tondũ ti ciaku thiĩ ũhingũre page yaku warie maũndũ macio ũrenda kwaria moru tondũ nĩ tũrenda mũndũ wothe wĩ mbeca no tarĩ mbeca oke nyũmba-inĩ ya Ngai arathimwo nĩ Ngai na niĩ nĩ ndĩramwĩta kũrĩa Rũirũ harĩa prison na stage ĩyo ĩtagwo ya Hilton ũka mũthenya wa Sunday Rũirũ ũkocemanie na Ngai ũkawohorerwo haha tũkĩte gũkwĩrĩra kanitha-inĩ ũke wohorwo nĩ Ngai ũke ũcemanie na Ngai hau niho tũkuonera Ngai ithuĩ na SYMO haha we o ũrĩa ũrona Ngai nĩguo thũmbĩ citũ iragema nĩguo indo citũ tũrongererwo nĩ Ngai no we nawe wa gũtinda ũkĩũragia andũ kana hatirĩ handũ kũigua atugaga andũ moke kanitha-inĩ tondũ mena mbeca aca atia tũrĩ twandĩka ũguo tũkwĩraga ũke na we ũrenda gũtuĩka mũcirika wa online na njokie ngatho he madamu nyonirie andĩkĩte hau SYMO ambĩrĩirie kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 mwana wake akĩambia kuona rĩu tiga ũcio wa maitho kuona harĩ ũngĩ watuĩkire mũcirika wa gĩcunjĩ gĩa 10 online na nĩ ngũkuonia rũgano rwake arauga atĩrĩrĩ kana gake nĩ karenda kũrega cukuru karĩ kanini anga kawanu na kararega nginya kwandĩka no mũthĩ ũkendete thukuru gakenda cukuru na to kwenda cukuru nĩ kohĩgĩte atĩ karagũire kau kamwe igeranio ciothe kau kamwe rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkĩra andũ na madamu ũcio naigua ambĩrĩirie kũheana tarĩ ona anyona gũkũ oro ũguo rekereria andũ he ndakwĩraga SYMO atĩ hena andũ marutire gĩcunjĩ gĩa 10 gĩbaũ ndakũheaga ũhoro ũcio gĩbaũ agaikara agatũma gĩbaũ kĩmwe ũguo akanjĩra kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ĩnwe madamu ũcio arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ngiri tawe ũrie gĩbaũ kuma gĩbaũ nginya ngiri he mũtumia ũngĩ nake ũngenetie mũno koretwo akindĩrĩtie kũrĩa kanitha-inĩ ahũragĩra andũ nguo araheagwo tũmagana merĩ matatũ ũmũthĩ ũyũ SYMO mũtumia ũcio araheo 7,000 aranjirie neme ĩyo yumaga kũ ndĩramwĩra macio nĩ mawĩko ma Ngai maũndũ macio ndũngĩonera thimũ icio ũrenda kũhũrĩra nyingĩ ũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũcemanie na Ngai SYMO he mũtumia ũrendaga gũtahwo aranjĩra nĩ nyonete Ngai rĩu ngũkwĩra atĩa tiga njĩririe andũ atĩrĩrĩ we to ma ũikaraga oro hau rĩ etĩkĩra gũkuma hau rĩ ũke ũcemanie na Ngai ũreheirwo Ngai wa tũhũ tondũ kanitha-inĩ ona ũngĩgakora wũigue nĩ kũrerwo nĩ kũrarutwo nga nĩ kũgwĩkwo atĩ nĩ kũragũrwo kĩwanja ũtarĩ ũkũruta kĩ ndũngĩruta kĩndũ ndũgũikara ũguo nginya gũthondeke reke ũrĩa we nacio ahe Ngai ona kũrĩ ũtakoragwo nacio agathi gũkombera Ngai tondũ ona komba nginya rũni na mbeca ciake ciothe igathira na ndĩmere atĩrĩrĩ apostle ũngĩthoma maandĩko rĩ Biblia ndeugire atĩ wĩkwo deliverance nĩguo wone indo aca ndeugire atĩ ũthiĩ kũbote nĩguo tonge aca yugĩte ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 no heane ũtambũrũ guoko kũrĩa gũtambũrũkaga we ũranegena rĩ gĩthikĩrĩria nĩ maandĩko guoko kũu gũtambũrũka na nĩtũngĩmathomera hau Malaki by the way rĩ nĩgetha tondũ hihi tũrathomera mũndũ reke tũmũthomere haha hanini SYMO o hanini kamwĩra twarĩtie maũndũ mangĩ tareke mũthikĩrĩrio mũthĩ tondũ tũkorwo kũheo maũndũ maingĩ tũgũthomere maandĩko Malaki 3 Malaki 3 harĩa 10 ĩrauga atĩrĩrĩ Malaki 3 7 nginya 10
kuma o matuko ma maithe manyu ri mutoire o mugarurukaga mugatiga kurumia mitugo iria nduite ya kurumirirwo no riri Jehova munene waite kumwira atiriri njokererani na nie ne ngumucokerera no inyue munagia atiriri tugugucokerera atia na anga mundu ahota gutunya Ngai indo ciake no inyue mundunyaga indo ciakwa mugacoka kuria atiriri niki tugutunyite ati we utunyaga Ngai indo ciake ugacoka ukamuria niki ngutunyite nake agagucokeria atiriri ne mihothi ya gicunje giakwa gia 10 mondunyaga ona indo ingi iria ndutagirwo te ne mihothi ya gicunje gia 10 mutunyaga Jehova no rerwo mirimu yo rona meigire andu ni arwaru SYMO mundu akwenda umaga nyumba ni heho ucio ni thina muthemba uriku ndetige cunje rire ya 10 ukire indo cia Ngai na nicio icio rero ikava hatire andu matina kava andu ni hindi mamenyete ginya kava ni kindo kada mathondeka tondu goko ni kiriniki ri na nikio ndamerire hindi wenge kiriniki ino umiuke kabotererie wiki iyo na uri utatiragerie ndugatiririe tondu ino ni kiriniki na wathondekwo no gutire mutare menya we muthondeke gasha Jehova akiuga atiriri mihothi yo ya gicunje gia 10 ri niyo mundunyaga na icunje ingi iria njagirirwo ni kurutirwo ndi Ngai ti apostle mere acha ni Ngai urutagira na ndukanarute wecirie warutira apostle mere warutira Ngai nake maundu maku mothe agatho he mutumia kuraya ungenetie muno ri mwitu wake ni arahonire ahonari weranjeria terere ira riri tondu ni njuyo na ndumiriri ino ni akumenya niwe ndirari uhoro wake aranjira ndioe oguo niguo mundu aiguaga ari muohore nie ngomaga uraitara komaga na ndina thayo ritarari naguo na meciria-ini makwa ni ndiraigua uti undu no mwe Ngai ategwika angikwa muiritu wakwa ni arahonire niguo nona riu ri nake mutumia uyu ri ndiramwira atiriri tuika muhokeku na gicunje gia 10 niguo tuika muhokeku na gicunje gia 10 na ni ukuona Ngai na ndugeke ta andu aria angi no ukorwo we wiki we mwihokeku no ni ukuona with time uria Ngai acenjagia miturire agakiuga atiriri kenda yugaga atiriri SYMO muri ageke mukagwatwo ni kirumi tondu inyue arurire ruru inyuothe ni inyue mundunyaga indo ciakwa Jehova munene waita ekuga atiriri ni kava murehe muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muite ikombe riakwa niguo nyumba yakwa igie irio na mondorie oguo muone uria onanie ngwika muone kana ndinge muhingurira ndica cia iguru ndimuikurukirie kirathimo kiingi o ginya kwage handu kingeiganira ni undu wa uria kiingihite ninge njoke ndimukumire ciana ngindo niguo itige kunuha irio cia migunda yanyu na mithabibu yanyu migunda ndigacoke guita irio cia migunda yanyu niguo undu ucio ni ungenagia muno SYMO ni ungenagia niguo tondu ni ndautwo ni baba witu maundu mandika nini muno tondu maundu ma ni ekaga niguo na gutiri undu wake ekaga okaga kwa ona angiahandire kindu ni oikaine ni kiagagirira tondu riri muthikiriria ono ngetindo gietha anavi na tumwona wethe andu othe ri utahingitie maundu maya ri kuri hindi ukona thayo niguo ni wega kurumagirira ciugo cia Ngai no twike muhokeku na gicunje gia 10 na mihothi ya kwiyendera ucoke ugerie Ngai oguo arakwira wone kana ndegũkũmĩra memenyi na ciana ngi ciothe utire kindu kia goro oguo SYMO ndakwira memenyi na ciana ngi mirimu wera gwetha no riu tareke ngwira kaundu karia kamaketie muno andu marenda atiriri arikia kurwara hau ni warenda kwambiriria gwika maundu arikia kurwara atarwarite ri ndare na shuguri no arwara ri akambiriria karugano neke twambiririe kuhinga maundu maya matari maroka nginya ikuo ri
ihingagwo na gicunje gia 10 niguo ikuo ihingagwo na gicunje gia 10 niguo thoni ihingagwo na gicunje gia 10 niguo andu aria mendago conoke mahinge na gicunje gia 10 ndakwira thiini wa ritwa ria Jesu na ni ukuona Ngai agikugegia tiga kuona tare itheru ndirakwirira ni reke nguhe testimony ya apostle ta he SYMO ndirathire gutuma mbia mbia nini mbeca nyingi ndiratumira wrong number ngima kai aria twari nao makiuria na ni kindu ndirariha kai mwathani no ngiuga atiriri nderire Ngai atiriri ndire ndagutunya gicunje gia 10 one ndakwira mbia icio nicocokire amen nona amen na ngimenya atiriri korwo ndiikaga uguo bas ni cingiathie ungirugamirie ki nie ndamuthaitha na ndukahenio ni andu aria maragia geria Ngai niguo tondo ni kwina andu angi nao mageragia Ngai kamweri kamwe twiri ti kugeria Ngai uguo ona ukimenya ni kumugeria ni akumenya ni Ngai Ngai ungimucuriria karathi uguo aca ni aramenya uria ureka geria Ngai na ari mwaka ucio nie ni ukanjira tondo ni manjirite SYMO niguo na ndenda gukwira atiriri ni ukuona Ngai niguo na nginya ne maundu macio wiguaga urekwo ni andu acio a ngoma ni ukagagio ni Ngai akimaka ni ndanona Ngai ageka maundu andu makauka kuhoya muhera niguo makahoya muhera makauga ni ndekerwo niguo ni ndekitio na ti umwe he madamu wetagwo Agnes kurio thaya muthuri wake oyirwo ni mundu ngimwira tagaria gicunje gia 10 agioka akimwira ni sorry niguo tondu hatikoragwo he hahuthu niguo hinde watuika mwihokeku tondu andu magire ndungara cia Ngai SYMO makiugaga ni njuru no nao ni waici agicunje gia 10 thiu thome Malaki 3:7-10 uhoro ucio ndiraguthomithia ri ni ukowona negwendaga mbere atwaritio no ndungi ndimongerere kiugo nguhetwo ni Ngai haha kiugo kiu nakio gi thiini wa Jeremia 33 hari 3 o miraini iri kiugaga atiriri ta kingaire na negugwitika nguonie maundu manene na mari hinya maria utoi nigukorwo Jehova Ngai wa Israeli ni aritie uhoro wa nyumba cia itura riri ona nyumba cia athamaki a Juda iria itharitio niguo guthondekwo kundu gwa kwigitira hari muthariko uria ihumbu na ihumbu uria wa ihumbu cia tiri ona haria muthariko uria wa hiu cia njora akoiga atiriri tareke njerie o hau tu hanini ndathoma mwathani andu kire mareka SYMO ri ndui kana makua Ngai tari ka mundu uguo tiga gukua Ngai muthikiriria Ngai tari ka mundu ga kumwihithira uguo muhithanire tari njuu mureka uguo aca wono konurenda gutua matua makwenda Ngai ri tareke we mwenyewe ambia menye na ngoro-ini thiini ni umwendete niguo na ni SYMO uguo niguo ndutaga andu nikio mundu arauma othika agatwika mucirika niguo akauma na ikuru agatwika mucirika niguo niki ni tondu ni ndutaga andu kwamba kuonia Ngai we mwenyewe ni umwendete niguo nake agatwira atiriri Ngai angirikia kuona maundu macio SYMO ni utire gicunje na ni umwendire arakwira ni ta kingaire na ni ngugwitika niguo nguonie maundu manene maria nginya we utoi maundu macio kai mariko maundu utoi kai meku niguo mahithitwo thito-ini ya ino Ngai SYMO tikio tena kio gutire ndakwira nguonie gwikira Senego na ne maundu ndarathite tukekesha ya kurugia mwaka ngira andu niguo ni meciria makwa ti manini ate nyihie Ngai ni ndiko munyihia ni nguo ndikagira cirauma kona ciothe ndirenda ndaigua na o wiki o ndiramerire oguo ri gwatuika hingi kuma muremo niguo ni riri ta kingaire niguo nguonie maundu manene nginya maria we utoi na rekoro hwaine wa umuthe muthikiriria wetikira
kwenda Ngai no coke ohingie maundu maria ugite no coke weherie sarakasi cia guthikiriria matoho niguo ucoke utue Ngai waku na ndukamuonie na mweri umwe muonie biu ni umwendete wone nweke maundu maria wewe ciragia ndangika madam umwe ri ngwiro ria ngwika ngira Ngai atiriri muthuri wakwa niwe nderire okay andu mautaga bahasha kanitha-ini uguo ri ngimwira bahasha icio urandika ri ni thiaga ngoya record cia andu no matiui okay to ninyendete kumenya atiriri mundu uyu ri ni atia yani ni afuataga tondu mundu ufuataga toguo tuyaine ri no ngode handu njagite ona mbeca cia kaundu ngwire SYMO ta ndeithiriria na guo tungata ni wendaga atiriri mundu ucio mumenye wega nigetha ngihura ri hatikaine ri ni wagirirwo ona ikoni tha cigana umurie ati urauga we hatikaine ha to ni mwana waku riu ni ngimwira akiandika bahasha icio record ri record tu ikoragwo itu na andu matekumenya uguo ri niguo giona ngimwira atiriri muthuri wakwa ndirera ngimwira mundu uyu ri eto ingimubatithia ndamwana itheru ingimubatithia ritwa njuge ndamwandika haha hari andu a diaspora akinjira aca uyu akiri wa Kenya ngimwira ndirenda kugeria Ngai ni ndirenda kumugeria ngimwikira hau ni wocio rathire ala ni wocio ahetwo ndiwe ni mabururi maigana maria guthie na igwa ndauga ni ndamwandika haria na ndiramwira horo ucio ni hindi ndimwira na ndimuonie ibuku ni getha amenye na ndetiria andikirwo no na Ngai agitengera akimenya uyu nderwo ri no njike uguo no kumbe ndekaga maundu macio mundu mwega ona kamenya ni njagwo ni kwihumba ndika ni urona niguo gutire kindu kiega SYMO ndironiria andu makuhurira thimu mundu akaja ndihatikaine na ndimoi no thimu oire gwa SYMO akimeiga kando angikona uru ri hena mundu wa kuhurira ona Ngai utagikimugubukira uguo iriria wathiri Ngai yuke ya kwirorera hau no nginya wa kwirorera ini mutwaranite ga thabari kari kuna oguo agicute kugira njire bas ngithi gutunywo we Ngai na nginya ndumuhoya Ngai riu gioka undaithie apana thie kuria urathie ona shaitani yo wari kuria gwake iguru ni wamuharurukirie riu ri mundu akakuguthukira kaundu SYMO ukuguthukira haru ni we posto mene riu ni ona ndethe na ine agake na thivitari agake kono ngika atia nyukaigwa kuhingika muno tondu nyimwe ndugata cia Ngai ne muhea ngoro ni no kuri mwondoririe atiriri tatua we ni we wahurirwo thimu ni mundu riu we wetue nie niguo ni we nie akija ndine kawega niguo ngimwandu neka wega niguo ndungata cia Ngai tumaga ndugu nacio niguo iria wona ni ukubatara gutuma andu ona ko nduri nduramba kumuria ni hari undu ukaga ugabatara ukerwo ndagitari ndangihota solution ikuitwo no ndungata cia Ngai niguo na ni cihotaga na ni cihotaga no ndungiikara oro uguo ugacoka ona Ngai ndendaga ndarakwira mukaire we otamui ni mukaire we muthiite karugando nake na ni wite kiende naguo SYMO ni atiriri uguo mandiko matwira tukaire Ngai ni agutuonia maundu mahithitwo ri ona ithwe twerathira nawe haha atiriri ona andu aya ni tukuona Ngai na maundu macio mahithitwo ri ni tukunengerwo niki ne Ngai watwiririe uguo Wednesday niguo twainukire gutiri mundu hotaga kwaria na uria ungi ngari-ini tondu twaiguire Ngai munene ithui niguo agitwira ni aroka gututeithia ni aroka gutuhotanira onawe muthikiririe ndenda gukumburira u niguo tigari o hario uratiga itheru ri niguo nawe utigite itheru ri tiga utindoke maka
Niguo. Just relax. Niguo. Weheterere Ngai. Wone uria angika. Tho icio rona irugamite mbere-ini ciaku ri. Nduguciona. Amen. Tia kumaga kuria meguthie ni mekweherio ni Ngai. Niguo. Mirimu yo rona eguikariire oguo ri. Ngai ni akumiheria. Niguo. Tumo ndugu na Ngai na ndungata ciake. Niguo. Umenye ko ni apostle Mire wacagura gatemire. Ngoikara atia nake. Niguo. Tondu riri SYMO. Mamu wanyu ni uthiaga ukamukenia. Niguo. Ye? Thetigo. Niguo. Tondu riu ni uramenya atiri muciari uyu ri. Na ngwenda guthie uthoni. Niguo. No gathie hau mbere. Yeah. Ithetiwe? Niwe. Ndoe kundu ngimurakaria auga ndiguthie. Gukorio kai mamu wanyu ni arafu akarega naguo the same case na muciari wa kiroho ri kenagia iceri akiroho niguo tondu maugaga mandiko maugaga atiriri ati heaga igiteo acio ndungata icio cikaraga cieiguite ni undu wanyu tarau nie wa ikarania na nie wega ri ritwa riaku riikaraga ibuku-ini riakwa na thimu-ini o thimu hari uracevaga mundu ithe ndui kwandu macevaga mundu agaceva uyu githirani Kamau wa makara agaceva murata wakwa uyu nake ni mwana wakwa maundu macio mebata muno niguo tanu kuma ndokire haha ri tau ndingiega andu a America turi ndugu muno niguo mundu ucio tari umwe arandia kaitu gake tathwira apostle uko na ndire na mbeca no ngirisi thano ri tathie ekega shopping tondu no kanyamu kau ndinako niguo no igua mundu cio ko na atiriri ni he ciana ciake irio Kenya no nani ni auga ona ni shopping iyo njiki wikirwo mundu cio ti murata ni murata mundu cio ti murata riu ri koguo tarekei tukaire Ngai andu aya niguo no tiga gwiciria kwa ngoma kwina kindu gutiri na kindu gutiri onaki na tukaire Ngai na twende Ngai na tuone uria Ngai agutwika ni muranjiri mukenaga muno ndaria kiugo nikio muthe ndenda kwambirira kiugo niguo ati moikarete oguo ri mendaga ndigacoke gutigirira kiugo tondu kiugo ni kiramateithia muno niguo na kiugo kiu kia umuthe twauga atiriri tukaire Jehova na ni agutuonia maundu ona mawira manene gukira maria eni kengwire madamu ungi wa mwisho o haha roiro muthenya wa Sunday Ngai ekaga magegania madamu mo muhoreri muno ri na ndaragia muno niguo no ngenda ngiuga atiriri mwathani ngorwe ria ni njega no mundu andaragia ndui kwandu mang'ang'ana makauga no ngunyanyo ni apostle ucio riu ni guikara oro uguo niguo na kumbe ni mundu munene muno arutaga wira Zambia ni munene niguo no riri the more ndiramuteithia ri tondu ndona ndateithikite haria riri ngeigua he maundu ndenda kumuteithia ni marai na maundu maritu na ni amakite mo tondu hindi amenyete maundu mothe ona ndora mana muthinia ni amenyete akamenya maundu mothe no ngoria Ngai atiriri na niho ndenda gukuonia Ngai ena maundu mothe muthikiriria niguo ngira Ngai mundu uyu arithia kuruta wira ona ku na ni hindi ndirenda ndimuthondeke na ariko wa mucokia Kenya na ari mwaka uyu ndimuthondeke o Sunday ndarikia kumuthondeka ri we wenda kumutuma kuri ukamutuma ri no yarakorire office kwao eritwo acokio office ya Kenya office ya Kenya aranjiraga apostle idio inaitwa ushuhuda drama idio idio aranjira mimi hata nimeshindwa na Mungu ulisema tu lakini Mungu ametenda aracokirio office ya Kenya nigetha Ngai amuthondeke tondu SYMO gutiri kindu kia ta mundu muhonu kiroho taticagwo ne ngoma tikana tindia kirwa anga ndakurathimwa anga ndegwika atia anga aca athikagiriria iguru rirauga atia ndatindaga akimakio ni sarakasi cia ndu maundu matwanerwo korwo ni kwiru korwo ni kwa gwikama korwo ni kwa guthie na mbere ri ni tani no ngithie handu kinya ndura mangwiriirie muno manauga he handu nginya twaga nginya barabara ithu ya kuingira gwitu fala niguo na ndu ni ahonoku no barabara ya kuingira kwanyu ni mamuhingiriirie barabara niguo no ngira Ngai ukuhonokio tuagwo rimu wene ndagwetia barabara na Ngai ni atuheire bara niguo
ne kuga atiriri onokio gwiraga wa mbere ti urimo naguo onokio ni wendaga ucamba ti wana goko iguru wana theini mundu ucio wana theini tiga kureka aikare ari mundu taremenya ari mundu tareigua werwo ni uguthira ukauga ndirerirwo ni ng'ania ni nguthira werwo ni warogirwo riu ni ndarogirwo nawe ndukirogore nawe ndukirugame na nikyo inyu mutathia kanitha-ini kugwatwo ni kirumi ni uguo thie nyumba-ini ya Ngai nigetha wigue Ngai Sunday ugiria atia ukagia na hinya Sunday wengi Ngai augiria atia naguo akwiririo ino nayo Sunday Ngai auga atia auga ni turathie kunene tia utindo githinika auga ni turathie kunene tia kumuria ati riu uguka mwathani ukugera njira iriku ino ikwa andu manogagia ndungata cia Ngai uguo apostle na turathimwo akamberia turugano ate uraugire atia riu na mauca makwa ndu Shaitani ri angikunyita meciria wikaraga wikiri mukiuru niguo no Ngai angikwenda SYMO Ngai angikwenda oguo niguo uguthie kunene na niwe ndirariria we ndorete ngwire kuria Ngai aratutwara ri ndiratutwara kundu kuu ureciria kunini niguo Ngai aratutwara kundu kunene aratuhe thayo muingi aratuhotanira na njira nene undu uria ngwenda gukwira no utu no nginya uthie nyumba-ini ya Ngai no thie ukinderie no thie witikire guikara wega na Ngai akurathime ndimwendete muno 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 na Ngai athie na mbere kumwika wega riu kumagia hau ri neka tuigue ng'ano igire ithatu cia maundu maria Ngai anekai tuhote guthie na mbere tondu twaugire ni hari handu hetagwo Kinungi kuria Naivasha niguo njira ya Naikuru na muthenya umwe ni ndagereire barabara iyo na Ngai ni endire kunyonia uria daimono ciekaga nigetha iguithie ngari niguo na ndakwira ndaingiriro nyamake mahaha ngari cia guthie Naikuru Nissan tugithie twakinya o hau ri ni ndonire o mundu o haha turiganetie ri ambia gwika tucarakasi tuingi withwa gwika atia kiriguo uyu kari kia munyita riu sarakasi ici areka sarakasi icio ri ni ndonire mundu ekongu tari imukutari gwika areka ogu eno ni sai ni cia ngomekaga ngari nikogwa yaguaga atiki na ni ndamurora no riu hindio ndiahetwo kiheo riu takiu ndina kio muthi niguo koguo ndio igukuma kana undu o wothe niguo ngari atigiria haigana uguo igwe agika sarakasi agika maundu uguo o rimwe ni ndaugire ngari niyo to ni ndonire riu ngari ni kugweragwa ni ndaugire mbokejoria atiriri ni nini niki niguo ngimwe ndona ngari ni kugweragwa niguo niguo kumbe nie na ni umenye kumbe Ngai ni ambirie kuthondeka na ndirame ni ndirona riu ngari ni kugwerenda kugwa niguo Ngai akinjira atiriri uyu niwe wina thina uriko wina thina ucio dereva nake ni mundu sharp tondu we ni aiguite nake ngari ni kugweragwa niguo ndauga mbu ni kurogamia rogamirie nga ndetiko bikurio ni kiki athie na mbere ni ngikiuga uyu maundu maria areka ri niwe uratuma ngari iki atia iki uguo nowe ang'athirie na kiuma ngari yo na ndahaimbire ngari yo akitwira kwendeni sijui nini dereva kiuga we kairetu gaka ndaita kairetu hindi yo guo we kairetu gaka ni wa metondu haha noho ngari cikua andu mathiragira haha na tongiathiriro haha tondu we ni aiguite ati nakanyitwo ni toro na kariganirwo ni Ngai watuteithirie riu ndenda kuga atiriri maundu maria Shaitani ekaga muhuro uyu wa riu wa SYMO ri niguo andu a Ngai mangiaga uge wa guikara ri ni tukona thina niguo tondu andu ni guthie mathiaga training magabundithio niguo uria mekunina andu a Ngai uria mekunina ni training mathiaga niguo
training nene niguo na ndika na haraka hawe suti arekirie ngikwa ne ngakwira shosho mwe mukuru niguo uria ndonire meki uria waheaga tabasi kana tigo cio handa kwiraga ndagiraga kana mathaa matatu na thukuru riumirwo thaa kenda kana kandoyaga thaa 11 ngaremwo ni tondu wa ndaimono ria atumetwo haria inguru niguo nwanyita ne training mathiaga niguo nginya ne mehingaga muno Wangoma ni mehingithagio muno ciaitani nigetha mamuone mekaga maundu maingi muno niguo muno ndonekaga uguo acha nditaithwe Ngai turoneka thaa ciothe mugituhuragira tondu riu ri kwa Ngai no kuhuthu kwa Ngai ni kuhuthu ta we uri ugithie kwa Ngoma neanage mwana waku ati nigetha utonge ndukire kirimo kia njogo-ini Madam Murakirwo maundu manene kuria ruraya tondu tutikurie testimony yake ucio tukahorera thimu tuko tumuhaririirie niguo na agitwini agutwira ndigetha tutikae gwikimwira niguo na konda no ni augire ni akwenda kuta testimony iyo sabe urie Ngoma ikiuma guo riu maundu mangi Ngai ekaga ri aracokire kumenya ni mundu wakwa omendetie kwa Ngoma ni aramenyire atiki ni mundu wakwa Madam ucio okotare wona shaitani ri profara one ndamuriria kihiri ndu Ngai ni akimuthondekire niguo none ke ngwire SYMO ndio na andu aiguire karugano kau ndiraga ndina ko haha ndio na ko hau wiguira Ngai angika niguo na tondu mugaga andu Ngai anga matigeki atia niguo Ngai abatara guturathima ithuĩ muno ndakwira tondu mutu ucio gikohorerwo ku SYMO kai angikohorerwo ku mundu toyo angetura ukombo-ini ukombo-ini muru mundu raigua nyoke kiingira guoko kaigua ni aingira ucio ni ndaimono cikagia ucio ni urogi uria muru muru piu na ni araigua na mundu ucio mekaga guo aikaraga na maundu manene guti wira rutaga wira ikara wega no amendagie koguo ni wega ono kiingira ngari ukahoya niguo ono gika maundu mothe ukahoya na guci twina ndeka tuhene uhoro wa mundu ndamenyire wa shaitani twina cio niguo mundu muthuri omwe ri kenjuge uria kwe tondu ndikenda ukeria maundu maria matari hori ari na kiremba no ndikuga ta giki wina kio no riu iremba ni nyingi riu ni nyingi muno na ngwiraga ni nyingi ari Mukurinu no kiremba ni iria woiguaga koci cia brown ndio ni kia white kagaca ne white kagaca piyo koguo ni kia ndwikana piyo tiguthita ni gutwika brown piyo koguo ni kia gacire piyo gikiuma kugaca ndiwe ni atia gugitwika ari maga anywa fagire aya no araguta ta uziare Mukurinu kweli ngiciria kiwete kia wira kiare kia wira no are mwega akihonoka tene ithe ndagicoka akiguciririo ni maundu mathi niguo akigwa no itwale uletere gweta on he ndaririkana gatura kau bas gwetagwo kahuho kuria karunga ni ndaririkana gatura ndira karirikana gatura kau he kau gatura ndona maundu ndetwo ni mutumia mwatiriri tuguthie kuria tukari maika cigana gukombora igiri twagetha mbembe na waru tukagura nuthu ni ndekite mathabu mahuthu niguo ni ndekite eka igiri eka nuthu eka igiri riu ndona miaka 4 ndina eka igiri ithe tira Ngai ndirakiurira niguo we twakire matabu ndai twarimite SYMO mukuruta wira tabunda woi tutonge ndungitonga Ngai atendete ni ma ona wirutaniri atia niguo coko haria ngwirire na wone Ngai niguo ni ngikirwa atiriri handu hokanogo uri tondu ni ngobia kunoga mwiri muno riu kiuga ai theci ni ungigwa ni nie ni nemire kuri mara gutina no gucindi ya gucimba ri no aremwo ngirwo muhemo kuri noi we na haha Bangi na acha ndikwirwo ni agucagia riu gucoka amenye riu twi nake
tutikina riu ngirwo aremaga gikuota koguo ekare ararema na thiko inya igathira gwiciria gucagia Bangi akona kuota igana 50 by 100 Bangi ni nyihagia kindu eni gwiciria onaga neke nini na agekaguo riu ageka iniri yarite ugwa na akarikia tukire mamu rikarate hariri tu ate morata witu mathite ku perform kundu na guku bomba thai dancers ciake makigucia Bangi mathi stage ate mona andu mari araihu makauka kai ici jini ria tuigwa cia Mombasa makire mone koina ugo Bangi ti njega rujo nake mugo yagania muno hallelujah makire mona andu araihu magaskuti makarega koina makorio niki ici jini rĩu nake ori ari nitwacimba tugicimba muno twakinya handu ri rĩu ithu tingĩhota kũrĩma take tũrĩ na mũthuri wakwa twari magĩete harĩa ũguo akĩnjũria akiuria atĩrĩrĩ rĩu arĩ harĩa igũrũ harĩa kĩka gĩa kĩrathi nakĩo na mbere na ithuĩ twĩ na ĩkenge itũ na harĩa akiuga atĩrĩrĩ we Munyandeki aragwita Munyandeki Munyandeki turekanĩire mbeca cigana ngimwe iyo ũrĩa ũrĩhagwo nĩ mũtumia rĩu ũrĩa wakĩnjĩre aca we ũroneka we na mbeca nĩ ũkuongerera nĩguo ngimwe rĩu ndĩrongerera na nani njũkĩte gũkũ gwetha mbeca nĩ gũkombora mĩgũnda ĩno akĩnjũra mĩgũnda ĩno rĩ ambirie gutheka uguo SYMO ni tendo na ngoma akĩnjĩra mĩgũnda ĩno ũrarĩma nĩ ni ngamigethaga okay haya gwiciria nĩ maandĩko marĩa athomete mũrĩrĩmaga tũkĩgethaga akĩnjĩra nĩ woka na twĩciria ithuĩ nĩ ani arauga kũjoke eni we tukimwira atiriri rĩu weri taruta wĩra waku waumĩra ithu tugakũrĩha tukũrĩha nĩguo ni agũthiĩ noke nginya mũthenya ũyũ ũngĩ ndagire gũka na eka no arĩkiri nĩguo no ndĩrenda gũkwĩra mbere arĩkire tigĩtie kanini arĩkie rĩ niĩ ndaroraga ũririkane ndĩ na kĩheo tondũ maitho maya nĩ mathondeke nĩ Ngai nĩguo nĩ ndĩramuona no ndina maitho mangĩ rĩu Ngai aranyonia thĩinĩ n'ũyũ no niĩ kumbe rĩu kĩheo nakĩo no kĩrambia kũruta wĩra tondũ gũkũ nakuo no igua no wĩra no kũrega ndĩrarega wĩra wa Ngai ngathiĩ gũkombora na kũu ke ngwĩre tuonire mũthuri ũcio agarũrũka ũguo akĩgarũrũka ũthiũ SYMO tũkĩonaga ũguo ũguo maitho ũguo tũkĩonaga ũguo mũndũ oyaga icembe rĩake ũrĩa ũngĩ arĩ o kũu tũkiumĩraga niki tondu agarũrũka eka agarũrũka rĩu ahana ũthiũ ta caitani wabiũ nguru ahana maũndũ ũguo akĩnjĩra nake ngwĩre mũtumia ũyũ nĩ ũkwenda kũmenya gũkũ Kahuo nĩ andũ aigana mahoyaga mĩhianano na metuaga honoku nangĩ nĩ gũkuonia maũndũ gũkũ nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ ona nĩ ndũkĩte gũkũ na niĩ rĩu na niĩ nyuaga Bangi na maũndũ mothe akĩhiũhũrwo rĩu akĩhiũhũrwo ndeto ciothe hĩndĩ tũrũgamĩte ta kũraihu nĩ kũtũrire o kũu rĩu aratũhera ũhoro oro kũrĩa ke ngwĩre SYMO nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai akĩnjĩra ithe ndiagweteire wĩra ũkĩrega ithe ndũrona ũcio nĩ ataũkwo nĩ caitani wĩna kĩheo kumbe caitani nĩ amenyire ndĩna kĩhe nĩkĩo kĩambia gũthĩnio rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ icio waru na mbembe na mboco rĩ ĩtĩkia no magethire ndũgũikara kũu rĩngĩ MIC tũngĩkwĩra ũguo tondũ nĩ gũkũritũha maũndũ megwĩkĩka maingĩ mũno kumbe nginya mũciĩ tũkomborete rĩ na andũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ no ahoya mĩhianano nĩ mekũmenya ndĩyo makauga maũndũ maitũ nĩ ũratũthũkĩria gũkũ mathũkire gũthũka kaĩ tũtiamenyaga we mũhonoki tũtiamenyaga wĩ we mũthuri ũcio rĩu nĩ ni agũcoka onoke nginya kũu mũciĩ tũhende aikata harĩa nyeki-inĩ agĩtũhende to nyingĩ mũno akiuga nĩ ona kũrĩa kũu nakuo
o itura riu ta muthenya na oi maundu maria mothe mekagwo itura riu andu ahoi mihiana no muno a mithemba mingi muno tondu na he mutumia riu atuga ni wahonoki na mutumia urahe gitio onake ni aguko tuko gwakwa nake na muthuri wakwa riu ni gutukire ta nyumagaria muthuri waku riu tugathi kumwore kwate we ngarukagira twana kumbe nake aratuga ni wahonoku ri athie kamwe guku twendaga andu magateo ugatigwo guku ni kuona ke maikaraga na guku aya riu itu maundu ke ngwiro na itura ri urathi gukombora ri niguo kana urathi gwikira maundu maku mothe ri tambe wire Ngai niguo abewere Ngai niguo tondu maundu maria mari kuo SYMO ri niguo ni maundu maingi itura riu no rio ndacokire ni gicanja makiari haria hetagwo Karunga haria ogwo gatauni-ini hau Kiendanda hanini ogwo riu ngiuma kwa my sister ongi na hau ri no hindi ya training ino riu ndirakuhe uhoro wayo niguo gathuri kamwe gakauga Karo we uraugire goko okio tuthenie ni ukumenya ni ndi ngomere ya nguru we gathuri gakagaroroka maundu ni training SYMO maundu maria ni ndanona ri nderaga Ngai uraria kunjuraga ndimuoneke handu ha mauta uranjira ni ingihota atia ni ndingimahota gathuri kegorokie na ndenda gukwira shaitani ri utekumumenya watu waache kucheza hiyo kovu mnacheza hivi ugaciria kuri undu ugakinyukia ugakinya miaka 40 niguo utari undu wahota kwikira tondu wathire guthaka na ngoma ugitua nika mundu kaigana uguo ngoma nikahi muthuri ucio anjirire nie ndi ngomere ya nguru na ni ukumenya SYMO kuma ha gukira ta haria ndaremirwo kumuhituka ndabindirwo andu moke Ngai no Ngai no agucoka na ni andu meitura riu ndatwika apostle na ni ngama kujetaga tene Ngai akinjira this ogwo mangwikire twende ni kuonyeshe niguo ndarekia gukunurwo guo ni Ngai na kwamurwo ri ndacokirio gatura kau magitago kuona ndatwikire ungi niguo no ndakonjitwo watu naona kwa barabara aya gurukire ungiikarania nao niguo ni megukuhe ndeto urigwo were ciragia ni maundu atarona no hari uria aiguaga nona na ndakurire kiho giki ni bande ungiremwo ni gutoria no kuguruka getiri undu getikoragwo getiri reverse ni uguruke tondu maundu macio ni ukunurirwo na ni uwe maundu maingi muno ungiremwo ni gutoria no guthiraga niguo koguo ni ngwenda kwira honokia atiriri niguo ndirakwirire murata waku ri no niguo tondu kwa murata unginyitana nake uthine biu na ndo ni monete uguo SYMO niguo ukanyitana na mundu handu ha gutherema ugathina niguo ugathi wakombora nyumba kundu handu ha gutherema ugathina niguo maundu macio mothe ri ni urabatara kwirora niguo na kwimenya na kahinda gatari kunene werora uguo ri ni njue ni ukuohorwo na ni uguthie kunene niguo ngwiciria macio ni matungia kwira hwaini wa umuthi niguo tondu ni mega no macio manini wanyita ri neke matuike makurathima ngore yaku na mamikire hinya ni undu kiugo kia Ngai na ndukahingagio rathi ti kwandu maciarirwo tondu wa muthenya uria muru werega niguo we uga nie ndaciarirwo nigetha nyone wega ndi muhuro wa riua nawe maundu maria ndaguthomithia mothe itikira gwika na kunyitana namo wega na wone mwathani na ndi ukugegio ni Ngai amen Ngai amwe arokira marathima muno no nawe akurathime apostle amen andu aya ni makwendete muno ni umeraga maundu maingi na aria mahotaga ku understand you mathiete kunene understand utauku waku urutani waku
ni ne horeirwo thimu amen andu makiruta mawira na ti maheni ndiraria ma amen kahorerwo thimu mundu akauga ndirathikiriria apostle hau ndirathikanitha-ini gwake na riu nie ni nyonete Ngai amen uguo na niguo njuga uhoro witu wa andu othe we ukwenda kurumirira maundu macio apostle araria haha na ni njui no nawe no ukuruta wira na Ngai wa muoyo murathimire tumwendete muno na apostle ndigwiciria ni acenjetie namba yake ya aca no yo hau namba niguo namba yo hau ya 0724 niguo 456 723 na kanitha tige kuhingicika tafadhali kana hihi akona andu kirikagiriria rugano nikio rarigwo gwiciria ona ni turikaga atiriri producer ukandikaga atiriri oro rugithiaga na mbere ri ruiru every Sunday na ni haria Hilton njira guthie prison ngiro Hilton he wathi woria andu andu tini magukwire yari marerira andu wega kuo kuria uthaya Wednesday ni muthenya wa Wednesday andu no magukwirira na SYMO kimere harambe magiuke tugurire Ngai cia niguo no nayo we nacio tha ici tondu ringi no kongai ni akurathimite wigue ndugweterera muthenya wa harambe na mbeyo ya apostle aheana hau ri mwikirie kindu twake nyumba ya Ngai na ni njui ni tukurathimwo na tutap kirathimo kiu na maguta macio kirai turute wira uyu wa Ngai twi hamwe na aria mugukenda gucera ruiru muone haria apostle arenda kugura mukuhura na mbeyo ya thimu makuhura na mbeyo ya thimu na ni tuonete mugunda na ni tukumuonia kuria tuonete very soon ni kwandu tukonia ona Sunday niguo tondu twenda timu iyo yokire mbere itwire kana ni kwega harambe uga ntariki igiri ni tariki igiri niguo mweri wa mugwanja na ni hende ciothe tondu iwanja ikire na mbeca nyingi koguo o haria we wonera mbeca tutumire cia gwakira mwathani cia kugura iwanja gwaka tutikwamba gwaka tukwamba kugura iwanja twagura iwanja Ngai ni akwaria amen au tukugura iwanja no na prayer center yo turenda gwaka twake ni niguo na ndu wa Ngai amen muno na Ngai ureka na ndugekene tondu waku we na no kona ndugoka kanitha iyo to nginya uke kanitha iyo no kuheana gwaku ri ni gugateithia ruciaro rwaku ona we ni ruguteithia na mundu ucio urahonera hau andu acio arwaru muno mundu ratahota kurugama na riu ni ararugama akoya moko na iguru akona Ngai uyu ri ithe tuo kurathimwo makiria tabe uria muthuri akiona Ngai SYMO ni athuri cia makura hauguo ni undu na nio mararaha ni niona mahuragira he muthuri we kuri uthaya ni na tatigarire gucera ni ukumaka arakomereirio guo SYMO oguo athiaga oguo omothe ondakwiraga waciembu riu arongarite oguo ona Wednesday agurire ite icio ithathatu ona ndu ni maihurire gutire itere athira kigera ite agiuka mwathani ni wekire ni koguo no wage ukonire uka kanitha iyo na to nginya uke no uheane indo ciaku na nie ni njui ni ukuona Ngai na muthenya wa uru ni agakuhonokia Ngai witu akurathime na inyue munyendete Ngai amwende o uguo theithi wa ritwa ria Jesu amen God bless you so much we love you so much amen thank you muri agathikiriria ritwa riakwa ni Samuel Kimani Wanganga na nyumite company igwitwo Paul Comfort Logistics the appointed distributor wa educational resources tamafuku na dutithanagia wira na publishers megato na mafuku maya makoragwo mandikitwo ni arimu professionals seasoned teachers ningikuria na gitio wewe muciari ugurire mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno mekumuteithia thini wa performance na ni subject ciothe Githwairi subject ciothe na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so non subject ciothe ugienda kwaraniria nanie namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660 newega muno na mwathani amurathime